Uyu niwe Celina mutumia uria urahutirie ngoro ya mutongoria wa bururi muthenya wa ira hindi ya mathiko ma mutigaire Joseph Kamaru na maragia na kahinda ga kuhimbaniria na gukenanira ona thengia ya gukorwo ati muthenya wa ira urari muthenya wa mathiko. Umuthi tugatuma thabari gucaria Celina amu ngumo yake riu noyo irakinyanirio nenda-ini cia kiriu andu makienda kumenya Celina no. Uyu uranyua tumai ni mwari wa Kamaru. Kamaru ni muru wa maitu nire irigithathi ria mami witu magaciaranirwo na muiritu ungi hau mbere na nie ngakorwo ndi wa gatatu. Ari mwana wa irigithathi Celina agatutariria ati wira wa Kamaru wari kumarera na uguo niguo ekorire makiina nake. Nitwendanite muno koguo oini witu twathiaga hamwe. Celina aratwira ndangihota gutara nyimbo iria manaina na Kamaru no ruru rutingeriganira. Yaria thoko-ini karatina ucio ni Celina wa Nyina na Celina arario ya Nairobi imana ina matoi Celina witu wa Nyina na Celina Celina witu wa Nyina na Celina. Na gaturu kohoro tukenda kumenya ciĩgiĩ muthenya wa ira. Mutongoria bururi twamenyanire tene ithe ni twathiaga gwake Gatundu na twathie kou ona akorwo ari munini mutongoria no twamenyanagira kuo na riu uguo ratuonire nake ni kuririkana rari kuririkana kuria twaimire. Akirorera mbica ici Gikeno giake gitingihithika agitutariria ati ona ndagiririkana miario yothe iria mararanirie na mutongoria wa bururi amu eri maraihurirwo ni Gikeno o ginyagia kuhimbaniria. Ni mapenzi nampenda. Celina aratwira ati wendo uyu ni wama na ti wohinga. Ndirakiigua ndi very proud. Kwanja wendo cia aranyonirie ri turangenirie muno. Gukindira ndeto ino mutongoria wa bururi arugama kwaria onake araririkania Celina matuko macio matene oro ndumwe na maundu maneka. Agiragira tucoda na hu akindehagira hindi yo. Celina no kundirikanagia riria mokaga Gatundu ni ndamuheaga thota. Riu ndake mwera tone ndakinya kwanyu kigumo muthi thota ne yaku ngunyua. Uyu urari muthenya wa Celina kuona anaruta wira thirikari-ini na ndari agia na kanya ga gucemania na atongoria ya Ruto ni ndimwendete ni tondu na nie ndiratoire the civil servant koguo ngihita hito koguo no ndiramonaga. Ona kuhana ro uguo arauga gikugia Kamaru ni gutha inene kuri family no ona muingi wa bururi uria ureyumiritie kwa wingi ukungwira muturire wa Kamaru. Nie na ndigukuhitha akuite ndinamwona ndinenda kuona ndirenda gwikara na memory iyo ya tene. Na muthia wohoro Celina ndanainuka moko matheri kuona mbica ici ni iri muririkanagia maundu megie muthenya uyu wa mwanya o agietagirira kugia na gikaro na mutongoria wa bururi. Mieke ingi ikoragwo ari hinya kuoneka no naguo muthenya waku wa munyaka wakinya gutiri mundu ungihingiriria kirathimo giaku ta muthenya wa ira Celina akigia na kanya ga gucemania kugeithania ona kuhimbiria mutongoria wa bururi handu-ini ha Kameme TV kuma Rwesabu kaunti ya Nairobi. Gitagwo Ngina wa Wandurwa.